riboti tuguthomete hau gabere igimainie na ohoro wegie njuragano ya mundu gwitwo Albert Ojwang uria rugano rwake rutamburukitio thiini wa ngatheti citiganite na uria aragikuire kuria aragikuireire kuria thiini wa thero ya ceceni ya Central guku Nairobi, na kuri na ndumiriri arekererio ni president wa kiama kia LSK akiuga ati neateaneirie ndumiriri iria iheanitwo ni ruhonge rwa borithi igimainie na gikuo kia Albert Ojwang, tondu borithi ni maraugite ati Albert Ojwang ni kwiyuraga areyuragire na njira ya kwiringithia mutwe hihi ruthingo-ini nginya mutwe urakigia na nguraro, na aragicoka gukwira thibitari-ini ya Mbagathi kuringana na ruhonge rwa borithi. No ningi LSK ni reganite na uhoro ucio na kuga ati matigwetikania na ndumiriri iyo na ni magwikorwo makiromanira na uhoro ucio. Mundu gwitwo Joseph Kung'u arauga ni gubatie ni gukorwo na kihoto kuri Albert. Joseph Wambugu ni ngatho muno, arauga ni uhoro wiki muno George Ochieng onake aroria gukorwo kuri ona kihoto. Dora Mugo arauga bururi uyu riu ohana tawe mutarukangu ni maundu maria makoretwo makihanika na magithie na mbere. Na ningi Margaret Ndungu nake agakionekana gukorwo agicakaya na family yo, akiuga ati arari o mwana wa mumwe wa family yo. Uhoro ucio ngwicira ni tugwibatara ringi gugikira mukonde kana hihi arakiri wa mumwe. Joseph Raji Kang'ara arauga nema ni aretikaniria na LSK ndumiriri ya borithi ni ironekana tai na mathenya na ke mundu gwitwo Jones Banton na kiaga kiuga no kihoto kirabatarania thiini wa maundu maya. Mundu gwitwo Karis Papa onake no arakionekana gukihana woni wake na gukionania kwaga kuiganira na riboti iyo ya ruhonge rwa borithi. Wanjiru Mwangi arauga ati mwana wene ati gukorwo ati hihi ni marakiuga ati OCS kana maabitha a borithi ni magukorwo makirugamio wira, agakiuria kana hihi Ojwang ni gukorwo akirio kana njirenge ndiragiciria arakiuria kihoto gingikionekana na njira ihana ati. George Macharia arauga ati mundu uria kana akiri na ndumiriri agitumite hau uguo yahota kwaga gwithomeka. Ria Mwangi arauga ati no ni thirikari ya Koigi uterwo, na agakiheana maoni make makigimainie na njuragano yo ya Ojwang. Eric Gashishi arauga ati ndumiriri yo ya borithi no drama, hatire wira ati abitha a borithi magukorwo makirugamio. Ucio ni woni wake mundu gwitwo Eric Gashihi. Na ke Peter Gashuhi arauga ati onake arakiheana ndumiriri yake oro kigimainie na gikuo kia Ojwang o ndumwe na Liz Junge, akiuga ati matigukorwo makirugamio wira. Kuri na andu aingi muno marakionekana kwaga kuiganira na uria borithi marakiuga uhoro wigimainie na ndumiriri ino kana na gikuo kia Ojwang. O ndumwe na Lucy Itemo arauga ati ne gucerere muno tondu already undu ni uhanikire na riu ona kurugamio wira kwao riu tikinya rironekana gukorwo rikituma andu aingi maiganire. Teresa Mbogo arakiuga ati ni arakihoya ati andu aria marakirutire wira ucio angikorwo hihi nio magikorwo magiconorithio. Robert Bogu arakiuga ati andu ni magitige gukorwo magikuo na njira itabatie thiini wa ndumiriri yo ya borithi. Wachira wa Gitegi nake noguo arakiuga kurugamio kana mahingirwo kana hihi kurugamio kwao gutire undu gugukorwo gugicenjia maundu muno tondu Ojwang ni akirikitie gukorwo ahurukite. Ni ndumiriri eguciriirie maoni maingi muno mwiroreri wa Kameme TV, na nitugukorwo tukiona ni atia andu na ikundi citiganite cigukorwo cigithie na mbere
na kurora na kumulika ndumiriri ino kana kumulika uhoro uyu ni tugukorwo tukiingira thiini wa ikereka riri ringi na tukorwo tukimulika maundu megemainie na budget. Ndumiriri ciaku mwiroreri wa Kameme TV no tuguthie na mbere tucinyitite ogeni na tuciamukirite na tugikuria uheane maoni maku makigemainie na maundu matiganite maria turagithie na mbere na kwaririria uhoro ucio wegemainie na njuragano na aria mena thauti ciraiguika gukorwo cigithie mugaru na thirikari makonekana makiagagio. Woni waku hana ate mwiroreri wa Kameme TV? Ni ate thirikari ingicenjia maundu hihi etige kuhana tare kuguoyohia raguoyohia Kenya na andu matiganite aria makoretwo makiandika ng'ano citiganite ciegi uria thirikari iraruta wira na ringi kwagagia amwe ya aria maronekana gukorwo mate kwaria na ruthiomi rwa thirikari marauga ati uyu ni uteti wahuragwo hindi ya miaka ya 70 na 80 na hihi 90 na njira itari nene, no kwa ihinda riri ni uteti utabati gukorwo ringi ukihurwo tondu ni gukoretwo na wiyathi utauku watho wa bururi ugakorwo ni utariirie maundu uria mabati gukorwo magikwo na koguo riria ringi gukuonekana ati thirikari netereka mamwe ma maundu macio mekagwo miaka-ini ya hau gabere no gukionekana ta hihi bururi urenda gucokio matuko-ini ma kuigi uterwo na njira iyo Akenya ingi magakionekana gukumithia uhoro ucio. Thie na mbere na gututumira woni waku mwiroreri wa Kameme TV wegemainie na mamwe ma maundu macio maria turagithie na mbere na kwaririria thiini wa tabarira ino ya arahuka rikiratha na ne tugukorwo tukimurika otoria ngukwirite mwiroreri wa Kameme TV uhoro wigie budget na uteti uria umithiururukiirie na muno tukirongoreria uhoro wegi uremi rucini rwa umuthi. Ni njui aingi aria maratwirorera ringi makoragwo mihango-ini ya uremi makoragwo mihango-ini ya gwetha uboco wa oro muthenya kugerera njira itiganite cia uremi gicigo kia Mount Kenya. Ni kiuikaine na uhoro wegi uremi wa kahua, uremi wa macani, uremi wa indo citiganite, waru kuria Nyandarua na ningi ona indo ta makadamia kuria mwena wa Murang'a, Mira kuria kaunti-ini ya Embu na Meru na kaunti icio ci rugongo ruu rwa bururi na koguo gukire na kugeria kurora na kumurika ni atia hihi uremi uria uhunagia andu aingi na ukahunia bururi wa Kenya ugukorwo ukihutio ni budget na wakeri ugukorwo ukihutio ni watho wa kigina wa mwaka wa 2025 na 2026. Kuri na maundu matiganite maria makoretwo makigwetetwo magukorwo makiyumiria thiini wa budget ya mwaka uyu na reke ngoro ngimurika mamwe ma maundu twetereire mutaramu witu ni gukorwo akinyitanira hamwe na ithue ndagikoro yothe kumanagia na riu niguo akorwo agitutaithia gutaukwo ni atia maundu magikarite. Budget ya mwaka uyu ya mwaka wa 2025-2026 iria gathomwo muthi wa kana kiumia giki heanite ciringi bilioni 78 cire cia uremi na hari mbeca icio ni cigayanitio na njira itiganite. Kuri na ciringi bilioni 8 iria cigukorwo cire mbeca cia fertilizer ciringi bilioni 8 no mbeca ici kuringana na uria cia kiheanitwo mwaka muthiru ni cironekana tari kunyihio ciranyihirio. Uyu no undu gukorwo ukigia na kuhutia arimi na njira imwe kana njira ringi. Ino ni fertilizer iria ikoretwo ikiendio na ciringi na thogora wa ciringi 2,500 na koguo kunyihio kwa budget na gukorwo ati andu aria maratanya gukorwo makigunika na budget ino ni mongererekete ni gukorwo hihi na kiuria kia ni ate maundu maya magukorwo makiigananio ciringi bilioni 8 cia fertilizer na ciringi na arimi gukorwo mongererekete na fertilizer ino niyo ibatie ni gukorwo igiteithiriria garama ya urimi gukorwo igicoka thi niguo hihi nacio indo iria ciragethwo ni murimi cigakorwo ati ni cirakinyira mundu uri uracihuthira na njira ya thogora wa thi niguo muthia gugikorwo na itanya riria kiriho ria thirikari ria kugeria kunyihia thogora wa garama ya muturire icoke thi niguo gugikorwo hihi
kwina kugeria kuiganania maundu maingi muno na koguo no undu tukwenda kuigua ataramu marauga atia wegimainie na uria maundu macio thirikari ikugeria kumaiganania na muthia hihi thirikari nere kinyaniria kiraniro giate o mukenya ni akuhota kuigirira irio metha-ini hatari na gukorwo ari na urito kaundu kangi karia ga gukorwo gakiheo urito muno thiini wa budget ino ni uhoro wigie ureithia wa mahiu na kuri na ciringi bilioni 2.3 iria cigitwo keheri-ini ni thirikari kana ni budget ino ya mwaka uno na budget ino ni rikitie gukorwo itwaritwo kure thiini wa bunge na kariririo koguo kiria gigukorwo nereketie gutwarwo kure thiini wa bunge na nitanyitwo gugakorwo kianirirwo muingi-ini muthenya wa kana kiumia giki nitugagikorwo tukimurarumanira na uhoro ucio na njira ya hakuhi kuona ni atia maundu magugikorwo magiikarite no oro hau hegimainie na mahiu ni ati thiini wa watho wa kigina wa mwaka uyu wa 2025 kuri na gicunji kia 37 kia watho ucio kiria kironekana gukorwo gikirehe urugari gatagati ka ataramu a maundu ma kiwatho na maundu ma kimbeca kana economist aria marauga ati gicunji kiu kiri na tumaundu twiri turia hihi twaya kurehe urugari na undu wa mbere ni ati gicunji kiu kia watho wa kigina wa mwaka wa 2025 ni kigwetete uhoro wigie indo iria cithondekaga irio cia mahiu ta ng'ombe ona kana hihi ona irio ta cia ngũkũ uguo gukorwo ati ni cigukorwo cikihutio na njira imwe kana njira iria ingi ni watho uria uthondeketwo uria angikorwo ni ukuhetukio o uria hana marakiuga ati kiria gikuhanika ni ati thogora wa kuhe irio mahiu ni ukuongerereka na nitagukiuga atiriri angikorwo mundu ni murimi wa ngũkũ kana hihi murimi wa ng'ombe muthia angikorwo ni akuhuthira mbeca nyingi gukorwo akihe irio ciake mahiu make irio ne gukiuga ati karia gake goka na matumbe make moka ne magakorwo ningi namo magibatara gukorwo makiambambatirio gathogora neguo magitigirire ati ni acokia mbeca ciake na ni akigia na faida oguo ne kuuga ati mukenya wa gikiro gia thi uria hihi niwe uhuthagira iria riu akagura matumbe macio no arigikoraga thogora kau nige guthie kambatirite na njira ingi gugagikorwo kwina kiuria kia kai thirikari iraria na mithia yeri ya kanua tondu muoroto wa thirikari ikoretwo ari ni kunyihia garama ya muturire no ningereria gugutwika ati indo ta irio iria akenya mahuthagira oro muthenya andu ingi ni mahuthagira iria oro rucini kana oro hwaine na ona mathaa mangi ma muthenya matumbe ni mariagwo muno ona andu aingi ni marutaga wira ucio wa kwendia matumbe na gugakiriga kana hihi matumbe macio makiambatiria thogora ni atia kurikara na aro hau uguo gugakiriga atiriri tondu ni gukoretwo na maciuria nyingi muno ciegimainie na uria matumbe maragioka maingiritio guku bururi-ini kana hihi thogora yo no igugithie na mbere ya batirite na riu tukwamba guikiria ro hanini mwiroreri wa Kameme TV tugicokereria ni tuko tukinyitania na mutaramu akorwo agitutariria maundu macio magukorwo maikarite atia.